Mathiko nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tondũ mbirũ ya thibitarĩ nĩ nene. Haya, nĩ maretha ũteithio ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũra mũraga, nĩ tũgwetirie ũhoro wa ciana ciĩ thukuru, na he mũndũ waruta woni wake ũgwĩtwo Lawrence Ndekere, koragwo kũrĩa Texas, Dallas, Dallas, Texas, na akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ma ciana imwe nĩ irarutithio wĩra mũritũ mũno thukuru. Ciana nĩ irabatara rĩrĩ handũ ha kũvente, na kaingĩ hinya ũcio wa ciana rĩ, no ũtwarwo handũ hega ta mathako-inĩ na maũndũ mangĩ ma gũtũma ciana cigue ciĩna recreation. Tondũ mwacihinyĩrĩria na mũrenda cinde kĩrathi rĩ, tension yaingĩha rĩ, cikũmĩonania na njĩra nditũ. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa ĩrarumia Ministry ya Interior o ũndũ ũmwe na ũhoro wa thama. Na nĩ thutha wa gwĩka ũthuthuria, ici ndeto itiandĩkĩtwo oro ũguo. Mwandĩki athuthurĩtie na akona ma, akamenya ibandĩ cia bũrũri wa Kenya nĩ irendio. Kĩbandĩ kĩrendio ciringi 15,000, mbeca nini, gĩkenderio andũ matarĩ a bũrũri ũyũ, foreigners, kuma Cumarĩ, Ethiopia, Uganda ona Burundi. Andũ acio nĩ maroka gũkũ, Njoroge, na makagĩa na kĩbandĩ gitũ. Koguo no ũkore mũndũ rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, na nĩ ũthuthuria ũgĩkĩtwo nĩ matukũ maingĩ nĩ ngathĩti ĩno, kũrĩa kwa thama na kwa wandĩkithia wa andũ makirĩte ki. Na nĩguo andũ arĩa mamũrĩkĩtwo, ngĩrora mbica ĩno ĩmũrĩkĩte andũ ana. Wa mbere, he mũndũ wĩna tai ya green, ona gũtuĩka we wĩ TV ndũramuona na tai ya green, etagwo Julius Bitok, nĩwe warĩ PS, nĩwe warĩ PS thĩinĩ wa mwena ũcio wa ũrũgamĩrĩire thama. Agĩthamio kuma kũu, ararehwo gwa gĩthomo. Gwa gĩthomo kũrathũkana. Na kuo areherio. Rĩu aratwarwo kwa Ũgendi. kwa nyamũ. Na ũgendi. Haya, wĩra ũcio rĩu thaa ici ũrarutwo nĩ Belio Kipsang. Ũyũ arĩ onake akoragwo gwa gĩthomo. Magĩcenjanio. Haya, hena Evelyn Cheluget. Madam ũyũ nĩwe ũkoragwo e Director General wa Immigration. Na rĩu mũnene wa othe rĩ kwa immigration rĩ, nĩ Minister Kipchumba Murkomen. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno kĩrorio atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kwendia nginya ibandĩ, gĩkendio gĩbandĩ gĩkendio ciringi 15,000, kana mũndũ ti mũciarirwo wa Kenya, aciarĩirwo kũndũ kũngĩ, no akaheo gĩbandĩ gitũ na 15,000 rĩ, Nĩ gĩoko kĩaũ? Who no who is benefit who is behind the scheme? Yes, nĩ gĩoko kĩaũ kĩrabanga ũrĩa ibandĩ ikwendio cia bũrũri? Number two, nũ ũragunĩka? Who benefits? Na ũũ nĩ kuga atĩa kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ, na tũrorete gĩthurano kĩnene? Yes, what does it mean for national security and the 2027 elections? Election. Ibandĩ cia bũrũri wa Kenya imoko-inĩ ma cumarĩ, andũ a kuma bũrũri wa Somalia igeka atĩa? Mũethiopia araneo kĩheo kĩbandĩ gitũ nĩkĩ? Mũganda ndaigua maraheo ibandĩ na ihenya gũkĩra Mũkenya. Niĩ no nyende ũmenye atĩrĩrĩ, kwĩ mabũrũri mangĩ makoragwo me bata na bũrũri wao, ũrogeria kũingĩra ha Ethiopia, tiga kũtonya, nginya kuma nĩ thĩna. No ithuĩ bũrũri witũ wanjĩraga njokabi wa Insta geithĩka mũno na ciugo ciaku igũtũra irigaga a bell. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ wekire atĩa? No aregire kũringa nguo. Kwĩyanĩkĩra, kwĩyanĩkĩra, kwĩyanĩkĩra. Ndakwĩra ũrothuguma rũgiri-inĩ rwa Ethiopia, ũrũgame tu ũguo kĩrĩa ũmatue, nĩ wagĩrwo. Tiga ũguo, monaga mũndũ mũgeni makaripota. One. Gũkũ ithuĩ nginya ithuĩ andũ acio magĩrĩire gũkorwo magĩtũ protect nĩo marahe andũ acio nginya gacĩra. Haha Uganda maingĩraga gũkũ ũrĩa mekwenda, kĩbandĩ marenderio 15,000. Imagine, Njoroge, nĩ twĩkora bũrũri ũyũ tũrĩ andũ milioni 70, no 20 kana 25 tia gũkũ. Tia gũciarĩrwo gũkũ. Na arabu rĩ, nĩkĩ ithuĩ tũtarĩ hinya na indo citũ? Mabũrũri marĩa mangĩ nginya wĩra ndũngĩheo, nginya tarĩu ona Tanzania tũthiaga kũgĩra indo cia ũrĩmi na nĩ iraga na na wathi wĩra. No Ta rĩu ithuĩ- rĩ, hena mũndũ ũmwe ũrera ngathĩti atĩrĩrĩ, nĩ wa Ethiopia, arauga niĩ ndĩkĩ na gĩbandĩ kĩanyu haiya, na ndendeirio Marsabit, ndarutire 15,000 ngĩnengerwo gĩbandĩ gĩa Kenya, rĩu niĩ ndĩ Mũkenya. Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, arauga atĩrĩrĩ, nona matereba maingĩ maya ma maturera aingĩ o mena ibandĩ citũ. Haya, thiĩ page 2 harĩa thĩ. Page 2 hau thĩ nĩ PS wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Muthoni. Nĩ ũkũmenya Mĩrĩ Muthoni, eh? Nĩ ngũmuona, nĩ ngũmuona, nĩ Arera ũkaga gũkũ. Arera rĩrĩ.